Mburoti-inĩ ĩno nĩho itinga rĩa kwenja mũthingi rĩrakunũrire na gũkora mahĩndĩ ma mũtwe na moko oro hamwe na njuĩrĩ, ciĩga iria ironania warĩ mwĩrĩ wa mũirĩtu. Mwene mburoti ĩno arekũa matigari maya gũkorwo nĩ ma mũirĩtu marĩ ndũgũ na mwanake wahetwo gũikaro mburoti-inĩ ĩyo, mũirĩtu ũrĩa wacokire kwaga mĩaka 6 mĩhĩtũku. Niĩ ndugaga kĩbanda kĩha, nĩ ndugaga irio, mabundi nĩ mokire makĩnjĩra he mũtwe mona na moko, na immediately kĩrũgĩra he kĩciarĩ kũu ya mũtumia worĩte. Ngĩta landlord wakwa tũgĩthiĩ nake tũgĩkora nĩma, na tũkĩoya ikinya tũgĩthiĩ borithi na tũkĩgĩra borithi cigĩũka cigĩkua kĩongo na moko na magego. Famĩlĩ ya mũirĩtu ũyũ ĩrerĩkana nĩ yageretie gwetha mwana wao, ũndũ ũrĩa makuruhanirie nginyagia maabitha a borithi, no matigana kũmuona ona kana kuona mwĩrĩ wake. Na mũthuri ndahete gũikara gũkũ as a caretaker, na maybe 6 to 7 years down the line nĩ kwarĩra kesi ya reportirwo Nyĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ na mũndũ worire, there was a missing person, na andũ acio magĩsuspect mũirĩtu ũcio oratha mũtumia arĩ gũkũ. Na andũ nĩ mokire, me so the sisters and the brother, na magĩũka gũkũ na nginya na magĩũka na thigari cia kuma Nyĩrĩ, and there was a combined effort between thigari cia Nyĩrĩ na thigari cia gũkũ, and they did search, magĩcaria mationire evidence. Mwonjoria ũyũ rĩu atigĩtwo na kĩbarũa gĩa gwethana na andũ a nyũmba ya mũirĩtu ũyũ na arĩa marerĩkana nĩ a kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩguo methe ciĩga ingĩ cia mwana wao mbere ya mwaka ũcokereirie. If it can be soon or whatever, meherie nĩgetha tondũ tĩri wa thikũrwo nĩ mahĩndĩ marĩa ma mũirĩtu ũcio, what I assume the bones are still here. Mahĩndĩ, the remains are still here. Koguo if it would be possible, andũ acio moneke no moke marore haha nĩgetha marore kana nĩ mekuona any other parts nĩgetha mahe mwana wao a decent burial na onao maiganĩre ngoro. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.